Macharia wa mugoni wega muno ni guturehera riboti yo igie kahua na riu watore gukwirite hau kabera umuthi turariririo horo wigie ureri wa ciana na turara muno absentee parent kana mwana kirero ni muciari muhimu muciari ucio ngidari hakuhi kana hi maundu matiganite megie ureri wa ciana akirero ni muciari mwe na tena mutarani thini wa studio itu kana counseling psychologist Jane Gatia. Karibu Inoro TV. Asante no wega muno muthoni. Waro ndakena ni mwega fiu ndatindia thayo tuteta wira muno na riu ngire haha ngithie na mbere na wira twariririo horo uyu wa bata muno. Yes, riu dada turarora horo wigi an absent parent kana muciari mwana kirero muciari atariho tukiraria horo wa absent parent ni turarora horo turaria o hamwe na single parenthood kana hi na widows kana hi haria muciari eherete turarora muno ki absent parent muno tukiaria horo wa muciari utari hakuhi na niho turakiuga horo wa absent parent turarora horo wa muciari ena mucie no ndakoragwo hakuhi na ciana ciake kana ndonekaga muno kaingi muno ni akoragwo ari na nja no ni oi ena mucie handu ona ngene moi ona akorwo na ciana ni cioi ni ire na ithe na ni ire na nyina no nyina oyo ndakoragwo hakuhi kaingi ni tondu hihi ni undu wa maundu ndiganu o kana matiganite ni akoragwo haraya na muno ni undu wa mawira koguo ucio no etwo ni absent parent no ringi ni okaga mucie kana ni athiaga mucie kurora andu ake hihi rita rimwe kwa mweri angi rita rimwe hari meri 3 kana ona mwaka tondu ni gukuringana na hari ari kana ni kuraihu makiria kana ni njona ya bururi kuria ciari makoragwo na makirutira wira kuraya muthuri wina atumia igiri kana hi wina mwana na ina mutumia kana mpango wa kandori ucio no tugeni absent parent ona kana absent parent tondu riu ni kuringana na mahinda maria muciari uyu onekaga niho haratu matuge ndari kuo ni kuri na muciari no ndakoragwo hakuhi kana ndonekaga ona ciana ciao ingiurio baba gweku kuga baba ndakoragwo guku maitu gweku maitu kana mami ndakoragwo guku koguo ni kuga ni moi hena muciari no muciari uyu kuringana na family uria ciana na aciari maikaranagia muciari ndonekaga koguo ekuraya bado na no tuge ni absent aya muno kaige turoraga atiriri ona korwo ndiri haha ri na ndirakurihira cukuru ri na ni uraria wegari thina wiha ko no turore hi ni absent ya financial ya kibesha kana ni physically ni gukorwo hau itare de nawe otuko hwaini rucini tukonana ngwiciria ndereti ino ni njega muthoni tondu na hau wakinya ni kuga ati aciari aingi ni meonaga mekuo muno kana ni marateithia family ciao tondu mbeca ciendekana mwana ndareigatwo cukuru magatara maundu maria mekaga kauga ndio muciari tori ungi ndakana ringi makeihuria hanini makauga atiri gukire muciari utindaga mucie na ciana ciake ni cingatagirwo school fees kana utindaga mucie na ciana ciake itire nguo ikabanie de haraya adawikara hau na igece nitire na irio good no ningi ni twagirirwo kurora hari wira wa muciari na wira ucio wa muciari ukoragwo ri automatic ati mundu atuika muciari hari mawira agirirwo ni gukorwo akiruta macio mamwe ni ma kuona ati ciana ina irio na ina nguo na ina kiraro koguo icio nicio twitaga basic needs ihe muciari uri uriho kana nyina kana ithe na muno angikorwo turari horo wa absent parent no ni hari undu ungi aciari mariganagirwo nigetha tumutwe ni absent emotionally kana kuga guikarania na ciana ciake gutereta na kunyitanira ciana icio ni cikoragwo ikemiss kana ni koragwo ciagite ire na ithenya ria muthemba ni tondu muciari ucio ndonekaga physically ona no atume mbeca na atume ona nyingi makiria ona no amagurire nguo na makire nyumba ya bata muno kana maige na muturire mwega no mwana ucio kana ona muciari uri ungi tondu no nginya turore na muciari ucio ungi nake watigirwo ciana ena murigo extra na ni hotwitaga emotional connection kana kunyitanira ndiwe kiugo kia emotion nitongekiuga ati na gikuyu kunyitanira na mwana na muciari kuingirana wega nigetha magakorwo magikinyukaniria hamwe akamenyaga mwana uyu arakareka mwana uyu akeneka gona niweka wega ni kori uhoro wa kuingirana ndio no tuge hitha kame kuingirana no mwana tukaga affected ati woga mwana ni amisaga maundu ungihota ati akumenya mwana uyu ni atukite affected kana ungihota ata kurora mwana uyu ena absent parent umwe okay na hau no habata muno muthoni
na no nyende ona tutitirie muno makiria tuge ati mwana abataragio ni maundu maingi hindi ria arakura kana tuge family oyo the family irakura iri na afya ni tuge ki afya uria tungikiuga ati healthy family mwana ucio ni anindaga gukorwo physically muciari available angikorwo atari available hari undu ugiaga thiini wa mwana akeigua ta mwana neglected tungitwa kuga na gikuyu wega no tuge ni atiganeirio ni araheo ia kahuna no ni mutiganirie mwena ungi tondu ni ariyuragia atiri nie tondu ndina muciari ri na ndonekaga ri kai muciari uyu augaga iria tukugaga emotional needs nacio imitagwo no kana no ungihota kunjihuriria hau tondu o mundu wothe ni endaga kindu twitaga kunyitanira ogwo emotional connection yo turauga ni kwaga turauga kiugo kuiganira wega na gikuyu riu mwana ni maundu mari kwekaga magutuma hi wone atiriri mwana odai na mushari mwenda koragwo nake kana tuone mwana ucio ni ara miss kana dai no nyitaniri ucio good kiuria kiega muno muthoni tondu mwana ucio ni agia na kindu twitaga kwenda kuribel ni kuga hari mawatho ataretikania namo tondu ni areigua we mwenyewe matho magireirwo ni kuma kuri muciari ucio ungi utari kuo kogwa kiheo watho ucio ni muciari uyu uri kuo ni kuga baba no wagireirwo ni kunjira muno ithe wa ciana no okoragwo ari haraya mami no wagireirwo ni kunjira ogwo ni wagireirwo ni kunjira janure njuire angiko ni mwana wa kairetu na nyina no otari hakuhi kogwo ni agia na kindu twitaga rebellion no rebellion yo yukaga ni undu wa kuigua ndari na connection nake igua hari kindu araga ni araigua kihaguka mwena uyu kogwo no tuge ona ti mubango wa mwana no uria mwana athia agikuraga na ni undu wa ithenya riu akambiriria akugia na mutugo uroneka ati mutugo ucio ti mwega ona kwaria mwana tocio ne aragia akoria kai baba agagiukari ona ndanaigua ciana iria nyinyi tuge cia miaka 5 nginya miaka 9 ogwo mwana akoragia ndathiaga ukari na agirwo ndadiaugire agoka mwisho wa mweri mwana ucio ni athia kalenda-ini akamaka agekira karori ithe angiaga guka ni oragia kai ndadiari gutuhenia tuhenagia mami ndadiaga ukari riu ni kuonania mwana ucio ena ihoru riu no tugire ena ihoru ria muthemba ni tondu ni araga muciari ucio ungi na ringi angikone are ringithania na ciana ingi akona ciana ici ngire ni ikoragwo na ithe na nyina hamwe kana ithe ni okaga kaingi nyina ni okaga kaingi no wa ondokaga kaingi kogwa akagia na gwicokia aya no tuge ciana iria ireretwo ni mutumia ri no tuge tari ta single mother kana hi ithe rutaga wira kuraihu ri ni gutika ni ikoragwo cinduri kumuno kana igakorwo na indiscipline gukira iria hi ithe no racirera ina tari hakuhi niki gitumi hihi ni kuonekaga ogwo na mahitia mamwe monekaga ni undu wa nyina kumera ogwo niguo reka ni tuge ni mwana wehia kana ogwo niguo weka reke ndadia goka reke thogu agoka ni ukona kiria kiarutire nganga ki andika kwiragwo nganga mafuto utocio ni ukona nganga bute kana ni ukona nduma muthenya kogwo mwana ucio akamenya ati muciari uyu wiho ndangihota kumuhe discipline nginya riria oithe agoka ithe agioka gugakorwo na maundu mangi ona ndakaririkana cia kuhura mwana ona nyina ndakaririkana kumureport uria akiugire kogwo mwana ucio agathio na mbere na guturika tukiuge ogwo na mitugo etari mega na makiria angikorwo hatire mundu ungiuka kurugamirira ithenya riu hindi watakoragwo kuo amurorere ciana tukiga mundu ungirauga ta hihi mama we mundu wa mucie ugwo tigorwo ni mwana mama we akerwo mwana ndekaga ogwo tuhe tutiekaga ogwo tuiretu tutiekaga ogwo kogwo akagia na mundu kumukania no muno makiria muciari uyu menake no arugamirire ona ithenya riu ria ithe utari hakuhi akamwira nie ndikuo na watho wakwa no nginya urumirirwo kogwo muciari uria wi hakuhi ni arugame wega na akinyithie kuguru thi atia kugate ithetererwa hure mwana gutiri ndwagwetera ithe agoka riu ningi kuigira mwana bara muthoni hatiri bata bare ona ndiri na kiene ona ndiri na meaning na ndigateithia mwana aya wikiria kiha kiroria atiriri yaciari aria matwaraga ciana ciao cukuru cia boarding ri difference kana tofauti ya mwana mucie na absent parent no ria we boarding ri niki ni hare na ngurani muthoni tondu mwana uyu ni oi akoragwo na aciari mucie na atwarwo cukuru agathome
ti muciari wa mutiga niwe watiga aciari nigetha thia akabundithio athome na kou athie ni agukora arutani makuoya ithenya mwena omwe ni tuge pati imwe ni mekuoya aria muciari tondu no nginya mone ati mwana ucio ni disciplined na ndari na mitugo miuru koguo hena ngurani nene muno hena ngurani yes kwa mundu roga ati hai muthoni ndereti yanyu ni njega no muthoni ti mundu wenda gukorwo ari absent wenda gukiria ati tutigagithie kuruta wira na nja good kiu ni kiuria mwiroreri angikwire oguo kiuria kiu ni kia bata muno no kinyire oro hau no njuge atiri tutirauga ni uru muciari gukorwo ari nja tondu no nginya ciana icaririo gia kuria no nginya family ithukumirwo ni mundu uria wina kamweke kau ga guthukuma no ningi muciari uria uraruta wira kunene aririkanage na family akageria hindi rio na kamweke agacerera family agaikarania na ciana tondu na nitugaga ati kiria kiramata ri ti quantity nditakuga uingi kana uraihu wa mathaa maria muguikarania na ciana no ni quality ina bata hindi yo wakinya mucii na waikarania na ciana mwera na atia ni wahota kumathikiriria kumenya mathomaga atia ona kungihoteka muciari ucio tonekaga ndagithie cukuru angiko ciana cie cukuru amenye ciana icio ithomaga nigetha ciana cione ati muciari ona kiari na interest to mbeca acaragia to ngua maguragira to nyumba nene amakagira ena bata nao yes ogate rira rigi absent rigi baba ni wotari hakuhi ndu mena nyina wiki bogate nyina aide mwana ucio na wendo wothe na ni kuri kindu gitagwo mama's boys kana tukona mwana kuriria arerirwa ni mutumia agitwika ni mama's boy deuma nyumba nene akinire miaka 30 arenda guteithio ni mamu wana kwa mbeca ni mamu wao guteka absent parent ri na gutunia ciana ri no twire horo cio hanini gutunia ciana muthoni ucio ni undu wake ha muno kwa njogu wambiriria woiga mama's boy ne very serious kana ona ko ni daddy's boy kana girl itondo na ko ni mwana wa kairetu ne very serious tondu ria guthiaga mwana ucio ambiriria gutuni uguo ni atonagio na agakinya handu akaremwo we mwenyewe ni kwirugamirira ni tondu maundu mothe ni gwikirwo ekeirwo ona ni tugaga pampering atu akorera mamikira niki agwa ndakare kwagwe kana igweruo handu koguo gutunia mwana ni horo wike hamuno tondu akoraga oi ati ona kuuja riria koimagara ndikwo wira gutire mundu ngimuhe watho aigue gutire mundu ngimwira oya gikombe kiria uige haria gutire mundu kamwireheria fairo icio tondu we oya ati ni kugo igaga na ndu othe mokaga makamuhe service koguo riu riria atumwo kanekwo undu ni andu angi ni aiguaga tari mutihie muno ni aigua tari ngoro yake yatemo koguo na mundu ucio ndahota kwirugamirira ucio niguo horo wake muno tondu ndagwo gucoka mucii no hari undu ungi muthoni ona wake hagukira uguo daddies kana mami's boy mundurume wothe angigakinya miaka teo auga thate ni agirirwo ni gukorwo erugamirire muthoni na makiria mwana murere wega wonetio njira ni aciari na agatarwo na agathomithio ni tukigo na ni athomithirio by miaka thate ni agirirwo ni gukorwo umagarite tondu ni kuonekaga undu muthoni mundurume toci akagia na mucii agia na mucii oya ati nyina no yo rugaga wega koguo ona arugirwo kuria na ndendaga ona guthie haraihu na mucii na kwa nyina na ithe endaga ake haria hakuhi nigetha gwathuka agathie kuria karia irio agathie otoro kuria kungi koguo ona kuri hindi gukinyaga kau niki kigiragio ruge ta maitu niki kigiragio ruge wega na agacoka go kuria muno makiria ona ndanaigua handu muthoni kaundu very sad tondu muthuri wa twarire family yake mucii kwao matwara irio iria marire ciatigara agikirerwo kiondo ni tukiuga agithukirwo kanyamu riu agikirerwo irio icio akinya mucii augaga he irio iria he cabaci iria jikirirwo ni maitu na kuria ni kuruge tondu mutumia ni akirugaga kwina ciana uhoro ucio kirehe haro njuru muno ona magikinya ate ni megutigana ni undu wa irio iriku icio koguo nyina na ithe neo mangioririo ndeto icio muthoni toria mugeni witu muciari uria utateithagiriria maundu ma mucii ona hanini no kurumana akinya mucii na ni etigiritwo nginya ni ciana angikwatia kana angitwatia
Riu muthoni njuri atiri tiga mwirore ni thengio kwanja ni kiuria kiu twambe tugucokeria ngatho na njuge riu irumire ni ciake irumi kwanja mbere ya ciana aciari aria marumanaga mbere ya ciana macio ni mahitia manene muno tondu ni marakiruta ciana kurumana tondu makiwi mucii wakagwo na irumi koguo kurumana hatire bata kaba kwaria mundu haria araigua ni arahutio na ni arahutio uru auge na ni wahitiria hana nona ti mwega koguo mundu ni provide ni aruta wira uria angihota kuruta arehe mugate uria na mucii uria ungi arehe uria na mucii uria wina munyaka wa kuona wira wiki ni athukume ni arehe mucii no kurumana gutire na faida kana uyo arakirumo tondu ni agire hatire faida tondu itikuoneka ni irumi kana uyo arumana tondu no okionire hatire bata wa kurumana ona ndona magikuma na ikuru na kiurio ta kiu arauga ati ni wega ni ndereti ya kujega no aciari mwe arume niki gitumaga mamene ciana imwe ciahitia makamamuka tita mwana wake agaikara tenjera na ni mahitia hau we muciari utigithukanagia ciana ndituge kumagayukania ugacagura uyu niwe mwega uyu niwe moru uyu ki ni uru muno tondu ciana ciothe ire cianyu ciagirirwo ni gutiritwo undu umwe magirirwo ni kuigwo na njira imwe no uri oroneka ni mugi gukira uri ongire ni ateithio ona uyu uri thutha utaraigua ni tuge ta githomo tondu kaingi aciari ni magayukanagia ciana ni undu wa githomo ukaigua ni eragwo urega guka na mbe imwe tangania wanyu niki kiragiria we uhituke ni wona ndungihota kwimiria you know koguo ni kwagiriire muciari wothe amenyage ciana ciothe ni ciake na aciige ta ciana ciake na ciana ihanaine na ndakahaie kuruma uyu ni undu uyu yes dona mudu uretwo Linus Maragi kuma Kirugoya akiuga ati muthoni junaonanga watu wengi hawana baba na wakopoa sasa juu mimi sina baba kutaenda aje ona ko mudu rauga dana uga ritwa yake ati mudu wendaga single mom I tried but it never worked tukirekereria no nyende twire atiriri long term effects kana in future kana miaka ya hau kafereri mwana oreretwo ni an absent parent kana ni muciari umweri agikora na mitugo hana ate kahinya sejagia good na juge mwirorerio nayo oria kiuria kiu ni weka wega muno mwana ureretwo ni single parent tukuga ati ni no nginya gatwika mwana wa moru kana mwana oragagike kama mama's boy hapana no nginya koguo ni gukuringana muciari ucio umwe wiho kana available tugitua kuga ni atekaga na mwana ucio ni amuonagia mitugo na ringi angikoo ni maundu makonie airetu na ni ithe wina mwana ri na kana gaka ni gaka airetu kana ni gakamwe ni kahi na kena nyina ni akonagiriria mitugo na akageria gukaingirania na andu mangikonia mitugo ya tuhi ni tuge taru angikoni single mother ni hari bata muno kugeria ko introduce mwana ucio kana kumuingirania na arume angi amena mitugo mega twarume othe andu arumega mena mitugo mega angikoni ta mama wao ungihota kuonia mwana ucio njira kana kumutara na kumutwaraga kaingi hari mundu to ucio nigetha twike role model tondu kweli ti mundu wendaga gutwika single parent angikoni opposite either nowe wina kairetu nake ndagerie hagikikohe tata we mwega kana murata ungi wa family mwega ungionereria mwana ucio haria hekuhingica ithe no ni wega parent uria wina mwana akageria muno uria angihota gutwika free na mwana ucio nigetha akamakaragia kaingi na mwana kana wa muiretu kana wa kahi angikorwo ithe kana nyina ucio muciari weho ni free na mwana ucio na ni amuonagia ni amwendete na ni akumuteithiriria mwana ucio ni eraga nyina kana ithe hitho ciake na hatire undu ati wakuga ni urathoni kana ki tondu riu hangikinya handu ithe akeigue macio ndangihota no amwire reke tucarie tata wanyu umwire macio tondu ni ndi muciari thoguo macio ndingihota kana na mwena uri ungi kama ndarori atiriri ati waruga ati wahota kuigua nyina wa mwana era mwana tigo rimo akoria kana ni wega
Uguo nĩ ũru mũno rĩu mwana tondũ nĩerwo atige ũrimũ onawe mwĩrore kana hana ta nyina hana ta nyũkwa nĩguo angĩmera mwana hana aciari erĩ tondũ aciarirwo nĩ aciari aya kana nĩ present kana nĩ absent ũcio ũngĩ koguo kwĩra mwana tiga ũrimũ ti kiugo kĩega tondũ nake noguo akera ũngĩ na gũtirĩ mũciari ũngĩenda kũigua mwana wake nĩwe wĩraga arĩa angĩ tiga ũrimũ kana rĩrĩa agakĩnene agagĩtuĩka mũciari rĩ toguo agakĩra ciana ciake. Yes, ndĩrona Jeremia Kimani kuma mwena wa Naivasha akiuga atĩ tũreretwo nĩ maitũ witũ narĩ mũtumia woi kũrera gũtari ũhoro wa gweterera baba ũhoro-inĩ wa gũtũruta mĩtugo mĩega. I'm proud of my late mother. Ũcio nĩ Jeremia. Ona kwĩ mũndũ ũroria atĩrĩrĩ Muthoni mũthuri wakwa ainokaga mũrĩi wa mũthenya ndikoragwo na kahinda ga kwaranĩria nake ingĩka atĩa hihi mũthuri wake okaga ũtukũ na yeye akauma tene ndakona mahinda makwa ona kũmwĩra hihi arĩrĩrie na ciana no cio no mũciari ũmwe ũrĩa tugire Muthoni nĩ absent tondũ ndakonana na ciana ona mutumia matiraranĩria koguo mutumia ũcio wĩ soba tondũ no njugire we nĩwe rĩu nĩwe soba ndagĩcarie muthuri wa itũra kana acarie mũndũ ũngĩheo gĩtĩo age muthuri ũyũ hĩndĩ ĩrĩa atakĩrĩtwo kana atagĩthiĩte na kũu kũnyua na tũtiragathĩrĩria thia kanyue tondũ njohi noyo problem ĩmwe ya gũgĩtuĩka hinya arakĩnyua makĩria akĩarĩrio akĩũrio mũndũ wendaga atĩa tondũ wĩna family na wĩna ciana nĩ mĩtugo ĩrĩkũ ĩno tũronia ciana koguo nĩ agĩrĩirwo kwarĩrio na akazĩrwo biũ rĩu na no ndũmĩre kiugo kĩu akazĩrwo ndakaheo kamwanya nigetha ahote nake kũmenya atĩ ciana ici nĩ iramũcũthĩrĩria na nĩ iramuona ũrĩa athiaga ũgwakinya hwainĩ akabuĩria arĩcoka gwatuka kana hihi hakĩrĩ mathĩna arorera Muthoni mwĩroreri no ũkĩgerie kũmenya hau kana hihi mũthuri ũyũ nĩ mathĩna arakĩorera mũciĩ no gwatukanĩrwo inegene rĩũkaga hau nĩ hagĩrĩirwo nĩ kwarĩrĩrio na gũkĩmenyeke nĩkĩ gĩtũmi. Reverend Manyara kuma Gatũndũ arauga atĩ ciana nyingĩ cia single mothers nĩ ciendaga kũmenya maithe mao no manyina mao makarega kũmera ũkuga atĩ ũhoro ũcio. Kĩũria kĩega mũno na nĩ ma nĩ ũkoretwo na case icio mũno mwana kũrĩa ndenda kũmenya baba ũrenda kũmenya wake githĩ ndũrarĩa githĩ ndũranyua githĩ ndũrathoma hihi no agĩrĩirwo nĩ kuonia mwana ithe na agĩrĩirwo nĩ kũmuonia igana atĩa. Nĩ wega mũno Muthoni na nĩguo aciari especially atumia nĩguo makiragia ciana tũgĩthiĩ kũrĩkia Muthoni no nĩ wega mũno mwana rĩrĩa akinya gũtaũkĩrwo na nĩ amenya ithe ti ũyũ kana ithe ndarĩ hakuhĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩrwo ithe no akorwo muoyo na nĩ ekwenda kũmuona ndakĩheo tigiti na agĩe mũndũ wa kũmagaria kamuone tondũ gũtirĩ mwana ũtarĩ na right ya kũmenya ithe agĩrĩirwo nĩ kuonio na mĩaka igana kana igana atĩa. Nĩ tuge angĩkinyia mĩaka ciana nyingĩ ciũragia kuma mĩaka 10 akinyia mĩaka 10 nĩ amenyaga ũyũ tuwe baba kana baba ndakora kana baba ndimũĩ na ndĩrĩambagĩrĩria kũ demand agĩkinya teenager adolescent hau ũguo mĩaka 18 ena right ya kũmenya ithe no koguo aciari atumia wenzangu rekei ciana imenye maithe no ona no wega mwana kũmenya nĩkĩ gĩathire na mbere gũgĩtuĩka atĩ ithe na nyina matiĩkaranirie. Yes, ena mĩaka 10 ena mĩaka 10 tondũ aingĩ nĩ moragĩrio ro hau. Okay, yes, gũthiĩ na mbere. Thank you mũno Jane Gacia na nĩtwakena mũno nĩ ũndũ wa kũgũka nĩtũgĩta rĩngĩ tũthiĩ na mbere na ndereti ĩno. Thank you. Ningĩ no twendaga andũ Muthoni arĩa mangĩenda gũtuona private no tũtaranaga. Yes, na twĩ Nairobi. Mwĩ Nairobi? Aya. Thank you muno nĩtũgwĩta rĩngĩ tũthiĩ na mbere na ũhoro wĩgiĩ ũreri wa ciana na andũ mena ciũria nyingĩ na no mende gũtaũkĩrwo mũno makĩria ũcio ama mũgeni witũ mũtarani Jane Ngatia thiĩ na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ ya Inooro TV wa kũraya nĩ gũcoka na mangĩ.